thima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu nigukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu muciari endere kwigaira ciana agayaga irathimo ciake akaninira tondu ni mundu wathe kanyianyihirwo no Ngai ndari hindi anyihanyihagirwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kirathimo kimwe Esau korwo ni gwaciarirwo mwana hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nigukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu nigukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu Sheshe ni hakuhi nawe.